Mwaki ucio utheremire na ihenya na gucina nduka ino yothe guku ahoria mwaki magikorwo na ihinda riritu kuhonokia imwe cia indo iria ciendagio nduka-ini ino no indo cia mamilioni ma mbeca cia thukangio. Kwegua hindi ira twitirwo mwaki twotire guka on time na twambia gukabiliana naguo. Uchunguzi no urathie na mbere kurorwa indo iria cingikorwo cihonoketio kou tondu gukina indo nyingi muno. Kuringana na munini wa murugamiriri munene wa mboto ya kuhoria mwaki Ruiru Peter Njega, mahuthirire makiria ma mathaa 5 kuhoria mwaki uyu. Ni supermarket ya hia peke yake no ni kuri indo twahota gusave. Riu mwaki uyu ni wetanirwo hindi ira wanjirie rutingiuma na hard time ya kwihoria. Ni mahotire kugiririria mwaki uyu ndugatambe nyumba-ini iria iriganitie ta bengi ya Equity na nduka ingi, na kihumo kia mwaki uyu gitimenyekete no mboto ya uthuthuria ni yambiriirie utwiria ucio. Giterire mwaki ucio ndugathie nyumba-ini ingi na kwegua twahota kunyihia hathara. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.